Christmas tayo ko kahakuhi ona ngiti agekeno igoro muno kana ni atia awa ona tutanathi hane hega tutanathi mbere he mutumia uyu ungi uma haria toka asa iburi tigana rio tokorere oguraga kinya kwina riwa acha we mole treta iburi digo gerera gastoko na kirisi dani nawe digo ikalia de kanya mulore adona nawe kuikalia de kirisi dano. Thank you mono. Roger siku mona gira 18 our assistant chief ero badi dia kale hadi wega ndondera ibona ari mari okuo aya we keka gukuaka namu kaiga wega. Thank you muno munene. Our SCC Madam Esther na the demonstration yothe ginya our chiefs, assistant chiefs na dore memo na wa security, our MCAs tutokoretio ni MCA wa area na mheshimiwa Mashigo na ora wa MCAs Gathe wa Njeri, mheshimiwa Roiro, mheshimiwa Esther, mheshimiwa Gladys, mheshimiwa Wakangata na ginyari yake mheshimiwa Muga ona kuro amwe mena igeranio, mheshimiwa Muga na mheshimiwa Kamwaga wa Mugoiri na itoka ciakwa cia Kiharu. Ngai ni mwega na hĩndĩ ciothe tunyorokie Kiharu, tunyorokie Kiharu. Uria ndauga nie kuoya kahinda kanini muno na ngirikia ni gutambulisha thukuru iria igukuru igututindikana kothi ici no mbere ya tukinyite hau wa mbere ni kumwira ni thengio muno inyuothe murageire chance ya gukorwo tukinyitanira umuthi na ndimwire congratulations aria matuikire successful ni twathire o gituo kiria twoyagira kura na ituo icio nicio twari kuruteire arutwo aria meguku muthenya wa umuthi. Tafarira ino tureka ya fanikisha irafandwo igana kwa igana ni kigina kia NGCDF. CDF ya Kiharu ni irarugamirira uhoro uyu wothe na twina andu tuguthomithia kothi tiganite andu kindu 1,000 na 100 guthie na iguru. One turina andu ogigwa gitu ni matarahota kuria kanyama ne onekire mburi orede toga kiba mugo kitikia mbere na nguku iho. So twina kothi ithatu iria turambia nacio tabarire eno na ni tabarira turithiaga nayo o mwaka. Kiria turikaga ni gucenjia kothi iria tura sponsor andu. Twina kothi ya hospitality na niyo ya kuruta wira mikawa-ini kana kuiga biashara igie mukawa, na twina kothi ya cosmetology nayo no kothi tweka our research yitu tukiona ni kothi iria mundu enayo moko ona waga wira niwe tikaga kahinda karia kanini muno mundu kuyandika we mwene. Na koguo kothi icio igiri twina andu kindu 500 ma almost 600 na kothi icio igukorwo ya mieri 3. Undu ungi ni ati kothi yo uguthoma kuma kiambiriria nginya mwisho na twarikia no tukagomana gikaro giki kana kingi kiria tugeka graduation. Secondly, twina andu 610 610 he kothi ya moko
na he kothi ingĩ cia ĩrĩa ĩtagwo supplementary. Rĩmwe nĩ ũthiaga wĩra, mũndũ nĩ enda gũkũhe wĩra, no wĩra ũcio nĩ ũrendwo ũkorwo nĩ ũratwarithia ngari. Rĩu kĩndũ kĩa mbere ũkorio nĩ tũgũkũhe wĩra, no tondũ kambuni ndĩrenda kwandĩkĩre ndereba ũgate wĩra ũcio nĩ gũkorwo ndũĩ ũhoro wa ngari. Na nĩkĩo gĩtũmi kĩrĩa kĩratũmire tuoe andũ aingĩ mũno a driving, ti mũno makĩria atĩ o mwago, no nĩ tondũ tweka utafiti witũ, mũndũ athiĩ wĩra akĩheo wĩra, kambuni ĩrĩbataraga ũcerere clients kũndũ kũingĩ. Kambuni ningĩ tarenda kwĩongerera ngarama, kothi ya driving nayo nĩ ĩgũteithia. Na ũtũroya andũ a kĩharũ, anake, airĩtu, young parents, 610 610 arĩa tũgũthomithia driving, na magũthoma driving tũmarĩhĩre PDL ĩrĩa ũrĩhagwo ũkĩingĩra, ũrĩkie gũthoma theory and practicals, tũcoke tũkũrĩhĩre smart car driving license, tukagomana haha rĩngĩ o tũgĩka graduation iyo tũgakobainie yothe, tukagomana o hĩndĩ ya graduation tũgĩkũhe smart car driving license yaku ũtarĩhĩte ciringi ona ĩmwe. Koguo tabarĩra ĩyo nĩyo yatũrehe ũmũthĩ, na nĩ mũkuona rĩrĩa ngwĩta andũ arĩa magũtũtwarithia tabarĩra ici na mbere. Twĩna colleges ya Kiharu Technical ĩno, Kiharu TVC nĩ ya thirikari. Twĩna Kiharu Technical ĩngĩ ya gũkũ taũni ya my brother wĩtagwo George. Twĩna Gorgeous College ĩno ĩ haha, na twĩna thukuru cia driving tũroire ciothe ciĩ gũkũ, almost all, nĩguo na tũkĩrehe tabarĩra ĩno na mbere kana tũkĩmĩtwarithia. Andũ arĩa magũkorwo magĩteithĩka nĩyo no andũ arĩa marĩ na biacara ta icio gũkũ Kiharu. Koguo tũgũkorwo na njĩra ĩyo. Ũndũ ũngĩ gwenda tũnyite, nĩ tũzacemanirie na andũ arĩa magũkorwo magĩtwarithia tabarĩra ĩno na mbere, nĩ magũtwarithia tũkĩrĩkia. Kiharu TVC twĩna principal nĩ atũmanĩte, Gorgeous College the director is here, twĩna Kiharu Technical ĩrĩa ĩngĩ the director is here. Turenda tabarĩra ĩno twarĩkia mũcemanio wa ũmũthĩ mebange irathi ikanjĩrĩria Monday ĩno yũkĩte. Rĩu kĩrĩa tũrekire nĩ atĩ tũgũkorwo na station ĩmwe gũkũ taũni, na ti ĩmwe, several. Most of the driving schools tondũ ciĩ taũni na the other colleges kũrĩ onacio taũni, nĩ tũgũkorwo na gĩtuo gũkũ taũni kĩrĩa andũ a mbiri ya Kĩanda, mbiri ya Rũgongo na taũni, na hihi andũ ta Kabuta arĩa makuhĩrĩirie taũni marĩũkaga harĩa ngarama yao ĩthĩ ya tigiti. Nĩ tũgũkorwo na gĩtuo kĩngĩ harĩa Mũgeka, andũ othe a area ĩyo handũ ho gatage tigiti ũgoka taũni, nĩ tũgũkorwo na gĩtuo harĩa Kiharu TVC, either Mũgeka kana Kĩambugi, hau Kiharu TVC. Ona ho no tũgũkorwo na gĩtuo, reke njuge part ya Upper Gaturi. Nĩ tũgũkorwo na gĩtuo harĩa Kahuro, nĩguo andũ a Mũgoiri na Mũrarathia mwena ũyũ wa Kĩanda na amwe a Wangũ ta harĩa Gĩtige marĩringaga o hau Kahuro. Na gĩtuo kĩu to kĩa driving, nĩ gĩtuo nginya gĩa the other courses, na Mũrarathia no ona kwĩna thukuru tũraruta wĩra nayo ĩkũrĩa Mũrarathia, na Wangũ no tũretha handũ. Koguo na njĩra nguhĩ ũrĩa ndĩrageria kuga, nĩ tũradevolvire training ĩno nĩguo ĩkuhĩrĩrie mũrutwo, nĩguo mũrutwo ngarama ya gũka kĩrathi ĩnyihe. The other thing, na amwe nĩ magũtwĩra magĩtwarĩria ene thukuru, harĩ thukuru magũcagũra andũ arĩa magũkorwo marĩega mũno kothi-inĩ ici tũrathomithia. Thukuru icio no cikũmethera attachment nĩguo mũndũ athiĩ athongete. No attachment yo ti ya mũndũ wothe, nĩo magũkorwo makĩbara, tondũ mũndũ o ũguo twathomithio haha nĩ Bwana Kĩũra, mũndũ githĩ ndamenyekanaga kũringana na ũrĩa aragĩtwarithia maũndũ make. Koguo ti promise atĩ mũndũ wothe wĩ haha nĩ agũthiĩ attachment,
nĩ magũcagũra aigana ona na andũ acio nao nĩguo ma transition maikĩrio kũndũ mũndũ angĩgĩa practical knowledge. Maũndũ macio makoragwo ma biashara. Maybe hata kusema tena kwa sababu for clarity purpose. The program we are having today hapa Kiharu ni program ya Kiharu Fanikisha. And we are targeting close to 1,200 youth and young parents from Kiharu. And out of those, we are doing practical technical courses, but we are also doing supplementary one. Driving is a supplementary course. Kwa sababu kuna pahali unaenda kuuliza kazi, lakini kampuni inataka pia ukuwe unajiendesha. And that is why we are sponsoring 610 students drawn across all the places in Kiharu, who will be sponsoring for driving course and up to issuance of the smart card driving license without the student paying anything. Ya pili ni kwamba tuko na courses zingine kama ya hospitality, tuko na cosmetology, courses that when we impact them on you as a student, then it's not necessary that you look for a job. You can actually create your own. And that is why we chose the two courses, so that when you watasoma wanaweza kuwa pia na nafasi ya kujitengenezea nafasi ya kazi na watengenezee wengine. The whole program is funded by Kiharu NGCDF, and we have devolved maneno ya kusomesha wanafunzi kwa sababu tunataka gharama ya kwenda kwa darasa ikuwe chini. And that is why we'll be having maybe 4 or 5 stations across Kiharu kwenye watu watakuwa naenda kusomea, ndio gharama pia ya kuenda katika darasa ikuwe chini. Nĩkuongerera kaũndũ kanini harĩ maũndũ macio makoragwo nĩ Bwana Kiura. Na kaũndũ gaka ndanamwĩra kaingĩ, no nĩ wega gũcokera tondũ nĩ kaũndũ kama na ka bata. Niĩ nĩ mũĩ ndathomeire Gathuki-inĩ primary, ngĩthiĩ Kiambu secondary, ndauma hau ngĩthiĩ KU. Na nĩ ndaĩrĩte niĩ ndathiĩ university, kaũndũ kamwe ndaugaga, ndaingĩra niĩ ndauma gĩcagi, ndaugĩte ndigetia mũciari mbeca. Thiĩ ng'ang'ane kĩmwanaume kĩrĩa ndenda kũrara nja ndare. Rĩu niĩ ndathire KU kana Nairobi slightly before nyingĩre KU. Ngĩthiĩ kĩona kĩbaro wa industrial area, kambuni yarĩ ya Saiso ĩtagwo Taita. Na nĩkuo ndarutire school fees yakwa ya kũrĩha my first semester ngĩingĩra KU. But this is the point. Ndaingĩra KU, of course nĩ nderĩhire school fees throughout. Tondũ ndathiĩ KU nĩndaigire kamũkawa hau KM arĩa mwĩ area ĩyo, na no ndakĩrutaga tũbiacara tũngĩ. In fact, my first year at KU long vacation, ngĩthiĩ kwa Ngenya Kariuki, nĩ stock broker, akĩhe wĩra wa internship. Ndathiĩ ngĩnjika kamua mũno. He maũndũ mokire makĩndeithia hĩndĩ ĩyo Ngenya heire kĩbarũa. Nĩ tondũ ndaikaraga KU nĩkuo ndĩrathomera, na twahinga ndacokire kĩheo nĩ Mayani kũkanyũmba handũ Rang'ata. No tondũ mahinda mamwe ndakoragwo KU tondũ rĩrĩa twĩ thukuru ndaumaga KU, twahinga ngaheo handũ ha gũikara. Rĩu rĩrĩa ndarĩ KU nĩguo nginya wĩra kana nĩguo ndĩhe tigiti wa thĩ, ndokiraga tene, mabathi iria cia Gĩthũrai tondũ nĩ ciakuaga hau KU, ndokiraga tene nĩguo thiĩ na hĩndĩ ĩyo twarehaga matchless wathiĩ tene biũ jamu ĩtanaingĩha. Rĩu ndakoraga nĩ thire wĩra tene mbere ya andũ arĩa angĩ othe. Naguo hwaĩ-inĩ nĩguo ndĩhe fare raithi, ndaumaga ndĩ wa mũico nĩguo ningĩ jamu ĩkorwo nĩ thirire, koguo ndakinyaga thukuru ũtukũ na ndaumaga wĩra ndĩ wa mũico again. Gũkĩgĩa na ũhoro wa kũheana the Employee of the Year Award, atĩ employee ũrutaga wĩra na kĩo mũno. Nĩndeheanaga mũno ndĩ wĩra-inĩ, no kaũndũ gaka karĩ ka weakness gakĩnjikia mbere, tondũ andũ arĩa angĩ othe twarutaga nao wĩra marorire mathaa marĩa nyingĩraga na marĩa nyumaga, makĩona kandi nĩ ũrutaga wĩra mũno, ngĩheo the Employee of the Year. No ndiaheirwo nĩ gũthiĩ wĩra tene nĩ ũndũ wa mathaa kũringana, no nĩ ũndũ wa tigiti harĩa kũmwĩrĩte harĩa ha kĩbathi gĩa Gĩthũrai. Na ndauma hau ngĩmenya he kaũndũ ndathomire around that time, tondũ
Ngenya became like my friend on a demo very young. Na kiatia kuni kaidi maundu ma biashara. Na ni kuma hau ke decide ndathoma KU ndigetha wira. Riu ni ndathire ngiga mukawa ngiatia tu biashara ndio ku ona wira wa stock broking uria ndutaga nginya thaa ici ndathomithirio ni mwecimu Ngenya Kariuki. Dauma KU gita my mother magioka graduation. Moka graduation na ni andu akanitha like most of our parents here. Ni nderiria ciaria kwa mahoere muno niguo ndikone wira. Mami akiriguo kandeno irauga atia. Tondu moya ciaria ngimendaga wone wira niguo athie ngwataniro augage my son arutaga wira Safaricom. Ni mutio yugo. Aciari ni mendete makauga my daughter arutaga wira kuria KCB. Riu ni ndamerire muhoere ndikone wira. Na gitumi ni giki. Ndonire ndandikwo ndikagia kindu. Na moja tekiria njuge uguo tondu turaria undu wa guteithania. Niki wewe haha wi mundu yani ungienda gutwarithia gikari ta Prado, ungienda guikara ki estate kiega, ungikorwo ukugura gwaka tuge ni Nairobi, ona kugura plot ungiaka handu ta Ruiru tuge gugu cost milioni 4, kugura gakari kega ona ga Prado ona ka Mutumba ni tuge ukagura milioni 5. Cio ni milioni cigana? 4 plus 5 niki? Ungiona wira ri urarigwo ciringi 100 ri ungisave pesa cigana hari mweri? Wira wa 100 ungisave pesa cigana hari mweri? Ndeithia igwika ithabu riu ungisave pesa cigana? Ona ni tuge ugusave 50 hari mwaka ugukorwo save pesa cigana? Ndeithia imathabu na ihenya 600,000. Koguo kugia ciringi milioni 9 ri igugwitika hinda kaigana atia mundu ena kakilita tanieke? Ni miaka 10 na 5 wonire wira we wa miaka 27 tongerera miaka 15 hau. Koguo gakorwo we 42 no menya hindi urasiumu urasave pesa cia iguru muno, urasiumu ona no wamba kwaga kuhikania niguo ndukahuthire pesa muno tondu urenda go save as much as possible. What am I trying to tell you? Maundu maria twerwo haha umuthi matiuma ma okwandika ni maundu maitu ma go practice. Tumenye tondu haha uria twerwo ni mwecimiwa ona nie ngimurora haha Christmas cigana na iguka ndirona andu marirugamagia makari manene gwa ciari yao nje. Na haha he mundu guthama gicagi na athie tauni ingi ariokaga gucerera aciari. No mumenye atiriri ku break gaciringi kau ndiramwira ri gakumiria rethi biu ri wira ni mwega wa kuona ugain experience. No ndirenda mu focus maundu ma mundu kuyandika na to kuyandika ona kwandika andu angi. Niki ndiria wandikwo muco wa mweri mbeca icio wandikirwo ni determinant ya urio kwandikite. No we biashara unengeragwo blank check oheagwo check itari jaine na ti nyandike ukerwo niwe kuyandikira mushara waku. Kaba haria kio giaku kirongerera kiri urainukia mucii gukira kiria mwandikanire na mundu agutura kurihaga mwisho wa mweri. Koguo let us focus there. But tondu tio the tukihetwo iheo ihanaine aria nake mundu akuona handu ha wira tondu tutingihana na ithuothe tukorwo tukimenya thiko ici kothi ikiritwo ni mitugo. Ungiona wira handu mukawa-ini, ungiona wira handu wandikitwo ni mundu kambuni-ini yake, uria urekuwa uhoro ucio ukiraga kothi iria winayo waingira wira-ini. Character ni kindu kia bata muno. Maundu ma mukuragwo manini no wone tari passing but tamirore ta njira eno mungitwo interview thina wa mukawa we uthie wikirite uguo twekira umuthi mundu ukieire athie na uniform iria mundu ekiraga tugi akiruta wira ucio mundu rora ko interview akimurora akwamba eherie kindu gitagwo biases
Tariwo ngithie wira tokira my sister. Tariwo ngithie wira uhana ta my sister haha. Ni mundu smart, ni mundu kwihariria gukaigongona. No mundu ruramu interview bya kumurora ri. Bias ekwambiriria na kiria kirite. Bias ni onota muthikiriirie ri ni wamba kumurora. Koguo angioka wire kiritio uri na oke uki ekirite uniform ta mundu rutaga wira mukawari we ura interview ri wamba weheria bias yo wina uniform tondu ru uramuona ta muruti wa wira. Those small things are very important. No wikarethi uri orekuwa ningi waheo wira niguo determine level ya promotion. Something is a paradox. No thome degree ya mbere ya keri ya gatatu ya kana ya gatano Waweru wa Nyambura uria mui ena diploma ukimuona umuthi one na masters nowe koguo gukora we mwene nowe uyi wina masters no kokore maundu maingi athomete ku gatagati agithoma degree agithoma masters nowe mundu ta Waweru wa Nyambura umundu wa keri niko ithie tuyi ona ni tiroye na masters koguo gukatibitio mundu waku uria mundu andu makuonaga riria marakuona monaga wi mundu hana atia wi mundu wa maheni wi mundu tagetumwo handu wi mundu takihokerwo kindu wi mundu takiheo more responsibility kana the other way round kuringana uria tumuthimite mundu uyu ni trustworthy mundu uyu ni responsible na wega wa maundu macio nduragura ni maundu magwe train na ugathie utwikite mundu wikindirite. So let us also look at that soft side ya maisha. Tutigio tuokora maundu maya hard ni dena masters dena PhD. Can we see the PhD in you? Cause you know to go ri, can we actually see a person or interact in a college? Or notari ti mundu wa kuonari, can they see a college in you before you even tell them you have been to one? Newe gaturore tu maundu to. Githie kurikia beyond maundu maria tureka thiini wa kiharuma ya ma tirifu ino ya guthomithania short courses hari na maundu mangi maingi tukoretwo tugika kiharu turi wodi 3 twina thukuru cia muthingi cia primary around 112 na tondu muritonga cia kwa na aciari anyu na your brothers and sisters newe garira turana ngamuhe progress ya maundu maria tureka. Thukuru citu ciothe cia primary, all of them without exception, ciana cia kiharu ithomagira irathi o teria mwana wa minister kana wa MP athomagira. Tondu gutire mwana wa kiharu rathomera kirathi kina mbao ngou kana fro nyabuku, irathi ciothe cia kiharu ciothe ni icio riria kwina heho ikahiko icio ciothe ni well plastered, ciothe ni hakirangi wega na 100% of our classrooms in Kiharu cia public primary schools ciothe ni itairo ciothe. The second thing, twina Kiharu masomo bora ino irarora thiini wa githomo kia day schools cia Kiharu. Twina thukuru 61 thiini wa Kiharu no ni turongerera ni gukinya 65 na twina arutwo 15,000 aria marathomera day schools cia Kiharu, 14 to 15,000. Hari arutwo ciothe thiini wa Kiharu masomo bora enyitirirwo ni Kiharu NGCDF. Arutwo othe me day school Kiharu, all the 14,000 to 15,000, fees yao no ciringi 1,000 tu per term. Na kuria kwina remedio tutietekagire kirengiri na kuma hau gutire irehi ringi agakwiyandikithia kina tumaruta tutu mundu ongagirirwo ningi tukaikiha tu ni twamboricire gutire kwiyandikithia guthie parade agaguthie library guthie ha iyo ciothe ni twakanjire koguo gutire marihi mangi na hari pesa icio murutu ariaga thukuru kuma Monday na nginya aria mathiaga thukuru Saturday mariaga ranji nginya Saturday thiini wa thukuru makari ucuru wa thainya na makari ranji tugicoka ru tugicenjia tiriria twariaga githeri throughout riu mararia githeri thiko 3 na mucere thiko 3 na Friday ya mwisho wa mweri
tumakatagira sabaci makanyorokia kunyorokia na niothe na ndirauga othe tondu rimwe maundu ni mekagwo o makuoneka tondu mundu no wake thukuru igire haria o cia kuonanagia ciothe cia kiharo uguo datari niguo ihana day schools na guo tura facilitate na njira iyo nitumagurira revision books niguo magakoragwo magithoma githomo quality na maundu maria mangi mothe megie thukuru no turarora nginya miako na ngumwiraga thukuru inyuothe tondu mwathomeire kiharo majority wathie roko 20 wathie Merira primary etairo Gikuo Marewa Kabirwa Matithi Gitungano Muthigiriri Kayuyu ona wathie Thangathi ko ona woka mwena wa Gaturi uthie kuria Rutune Kimathi Rurie kuria Kigetoini Rurie sorry wathie Kigetoini ugaga ha Kabuta Rurie wathie Kigetoini no gukuhana wathie ona rugongo biu Gaturi uthie Gakurwe uke Gathukeini ugarire Gaitheri uthie Muringa Kaboi uthie Mukuru wa Nyagathanga ona koni secondary ona no njega wathie Gakuyu wathie Kiamuri ona Nyakihai ona woka town Bithura mjini njega technology Biri mjini Maragi ni njega St Mary technology ona wathie kuria Biri ya Rugongo uthie kuria Gikandu uthie Mucukuca uthie Gacaru kuria Kiangoci ona uthie haha Githuguya ona Maragi o yenyewe wathie Mugoiri wambirire na kurudi kwa thiini wa Biri ward ni njikure na andu a Mugoiri uthie kuria Ngaru uthie kuria Kiguru uthie kuria Kamaguta ona Ndutumi ona Gathiru ona kuria Kiaguthu Rugongo ona wathie kundu gugwitwo ya Mugwe ona Kahithei Murarandia thukuru ciothe nginya Mwara nginya Githagara nginya Merico cia Mugoiri ona Bariahiti ona Gitiri ciothe ni tuthondekete ona wathie wa kuma Mukango wambata Rugongo nginya kuria Gitweku Kahuhia Kirogo Gitie Gitige ciothe ni tuthondekete ona Murarandia kuma kuria Gatuya ona wambiririe Kahithe Kianda biu uthie nginya kuria Rugongo nginya Githambo ona Matharite ona Theri ona Karureini ona kuria Githambo ciothe nginya Kahatia Gathaithiapa Gathaithirua Kaganda Theke-ini ciothe ni tuthondekete ona ire tana gweta ciothe wathie thukuru wathomeire primary ni njega lastly maundu megie bara ni twikiraga moramu kuria gwikirwo na ni tukorogaga kuria kuinamu muno technology no tukire nayo ya gukoroga twokire nayo ni tondu Murarandia Gaturi na pati mwecia the other wards ni nyina muno tukiona rĩrĩa twikira gravel kana mahiga maya twikiraga kwa urai tirifu imwe ya pura magakuo rĩu kĩrĩa twikaga ni gu concrete bara ciothe nyinamu na Murarandia ni tuthondekete most of the roads bara tere haria factory gũthie Gathaithi haria kuma Gathaithiapa ni twathondekire na ingĩ nyingĩ ndagwete yo rugamĩrĩire nyingĩ twambĩrĩirie ro kuria Kamwangi Kairici o in my first term ni tuthondekete nginya haha ũgĩthie Kabwe haha Mwerua ũgĩthie Kabwe na no njega na so many others. I'm just mentioning a few. Ona woka town no tuthondekete Kandundu bara cia gukoroga ni tondu twendaga tugathondeka bara icio ina mana twathondeka gutire mbeca cia muingi igathie hau ringi then bara cia rami twambĩrĩirie neno ya poster twathondekete gakinya Mugeka riu ni atũmĩriturie Mugeka igithie nginya Kĩrĩa-inĩ riu ni njega ona haha twikite ni gurekebishwo kandarathi ni ekirwo tene it is almost been started haha yatwikire
woka town ni twikirite bara most of our estates wathie mjini kwina rami na no tukumimeria kinya haha Bishop Kairo na nitugucoka tumimeria haria toto ya mjini Mobi kwina bara irathie kinya Mukuyu wathie ere yakwa mire hanini ni Kambwe twina bara Kandudu brand new bara ria njeru muno thiini wa kiaro ni ria ya Kandudu nitukinyitie kanitha-ini wa ACK na nitugutwara twarithia na mbere Kware ni nyingi haria MTN no turathondeka petrol station wathie ni mwena wa Gaturi haha bara ya kuma Kabuta guthie Mitundu guthie kinya Kigetu-ini ni koretwo igithie mbere na kinya hau gatigaru gatagati-ini aria maikaraga area iyo ona hono murigo witu nituguthondeka haria Kaweru ni ambiriria guthie Mukurwa Nyagathanga guthie kinya Gakurwe ni regucia hanini no at least it is in progress haria Gaitheri guthie Thuita ina contractor mahinda-ini maya uratema bara agithamagia miti wathie ni Mbiri ni twakiambiriria Huhi guthie Roko twendi riu ni town ngima kuu tonera mi everywhere na wira ucio ni wa my first time ucio wa Roko twendi hena bara turarutirie riu haha ya Mucunguca kuma Ruĩ-ini guthie Mucunguca iguthie Gacaru na iricoka yumire nginya Mbobo bara iyo yothe bara iria njega muno ndanona ithondeketwo in any places in rural Kenya ni bara ya kuma haha Maragi mundu ukienda kuona bara yakitwo the highest standards ni bara ino ya Maragi guthie njira ithano guthie kinya Kamwembe-ini na ni complete na area yakitwo kuma haria Ndikwe guthie Kiria bara icio ni very well done na ni complete ni turekira bara kuma haria Maragwa River guthie Kiguru guthie Kamaguta guthie kinya Ndutumi ona hau ikinyete no tukurikia kinya haria Githioro na ni turekira kuma haria Mitarakwa guthie Habauro guthie kinya Mbari ya Hiti guthie kinya Gitiri na kumira kinya kuria Gatuya andu a irio ni njui ni murona wira ucio ni rathi mbere ni turekira ni njui ni ndalaunchire ikindire yandireire no mitaratara minini barabara ria kuma Nyoka guthie kinya Kaganda primary kurikiria kinya Kaganda Nduka-ini ona yo no tuguthondeka ona yandire it is my assurance no tugucoka tuthondeke bara ya kuma haria Githabo Tea Factory ithie kinya Gatara na twikire kinya ndaraca haria Kianda na tucoke turute Githabo Nduka-ini bara ino ithiaga kinya kuria Nduru-ini igathie kinya Githiga kuria Kangema na kuma haria Kahatia ni njui ni mwe ni turathondekire kinya haria Gathaithi na kuma Kahatia ni tuguthondeka kinya Theri kinya Nduru-ini iyo yothe cinyitane wako ni njui ni mwe ni twathondekete in my first time bara ino ya Gatheru guthie kinya Wanjengi na ikiruga kinya Gituto na igithie kinya Kahuro iria ni njui iratuhe maithori muno ni mau gapati gaka kanini keho gakuma haria Withaga guka Wanjengi kumira nginya Karuri na bara iyo nayo ni njui ni tuguthondeka I know ni njikaru tondu kuura ni ratugia muno na thina ukoragwo ni ati ndingimita moram tondu ii under contract no ni njui ni tukumiriria hanini nginya riria tukumitobora maundu macio mothe ndagweta ni magukinyaniria ni njui na thitima ni murona matura-ini no turekira mai no turekira tondu wira ucio wothe niguo mwakiheire ngang'ang'ana ngamatha mbeca cia kuhingithia mawira macio so gutukira na maundu maingi maria tureka na maundu macio rimwe ni maboaga andu no ni mega guikara ukiripitaga tondu ni wira iyo ni scorecard ya mutongoria na ni njugaga maundu maingi na hari maundu macio maingi heka muitatigaga na thutha karia kaugirwo ni macigo ingiuka ndinde ngiaria na sarakasi na ng'ano nyingi kuma kiroko nginya hwa-ini andu nginya maheo ranji niguo maikare mathikiririe twarie nginya hwa-ini ndathie ongikoria mundu rucio mundu ucio raugaga atia andu aria mangiririkana ni percent kanini muno na nikio koragwo nie kiuga utongoria ti kwaria utongoria ni ciiko na koguo ni wega maundu maya tumutaragiria megie tabarira iria tureka o uguo mwahe kanya mugatuheaga tutaririe tondu kaingi nyonaga ni tuhuraga siasa muno no tari ukiuria mundu wa Kenya umuria atiriri Moi riria ari president 1984 augire atia
ona mundu wari university 1984 ndageririkana ona ndoe Moi ariko na ndoe Moi augaga atia mundu ukiuka mundu akurie Kibaki mwaka wa 2006 president ri July ri augire atia tiri mundu ukiririkana ona tutiramenya ariko ona tutiraririkana augire atia ona president yule wacokire guka president Uhuru urio ni mundu mwaka wa 2015 ri augire atia ona tutiraririkana but wathie Thika-Road ri ndirabatara kwirwo ngano nyingi urona Kibaki hau wathie wira ucio ungi wa the other president ni urawona na koguo ni wega tuthingate utongoria ucio wa muno kwaria na cieko tondu cieko nicio itwarago thiwa na mbere na kabere na ona tungitinda tukimwariria ndeto kuma kirongo nginya hwaini itingia kilomita 1 ya bara no kilomita yako ikirite ciugo milioni 1 iria mundu angitinda akiwa ni turakabara ni mwigo ni turakabara ndiramurite ni turakabara ndoka kumurika ni turakabara ndokarire riu kumwira ni turakabara ni mwathikiriria wega biu ndauga kilomita eno ni turaka ki ona ingitinda ngicokera maita milioni ri bara no yako koguo cieko cio cie bata riu nie ngwenda ndekerie hau na ndimwira ni thank you muno because one thing I know wa mnaniombea na kitu moja mnaonaga saa zingine mnaweza fikiria mimi ni mwerevu sana lakini ni Mwenyezi Mungu ananiongoza. All my decision making is not about me. Mimi nafurahiki sana kwa uongozi ambayo haujiforce. No kakaigwa wewe togorine hari undu ureka na ni uraigwa ni urang'ang'ana abeoria Ngai akuhe guidance ire yagirire niguo gekaga maundu maria magirire na maria magutwara bururi na mbere. So mimi ningetaka kwa Kiswahili tu kwa uchache niseme beyond the courses that we are doing today, there are many other things we have done in Kiharu. As I said before, all our primary schools are fully done and renovated and tiled. Our day secondary schools, you know, we have Kiharu Masomo Bora, which takes care of over 14,000 learners who only pay 1,000 shillings per term. The rest is catered for by Kiharu and GCDF. Na kwa hiyo pesa wanafunzi wanakula shule. We do all those things because we want education and quality education to be accessible to all the learners in Kiharu and beyond. And that is why hata wale watu wanakuja kusomea Kiharu, hata kama wazazi wao hawatoki Kiharu, huwa hawatuwaitishi ID number, wanalipa tu hiyo 1,000 kwa sababu yule anavuka Ng'ongo kuja kusomea Kiharu anakuja kwa sababu hela haipatikani kwa wingi kwao na pia ako na kiu ya elimu. So we do not distinguish any learner na haulizwi kura ya wazazi wake iko wapi. Lastly, kuna kitu mumeona tunafanya hapa Kiharu. Tunaweka cabros. And I said this the other day. There is a time nilitembea London. Hii masafari tunaenda ya kazi. Na nikiwa huko nikaona mashule za huko vile ziko. Juzi tu like 2 years ago nikaenda pahali inaitwa Cape Town, South Africa. Na nikiwa huko nikaona one institution that was very beautiful. Na nikakaribia hapo nikasoma nikaona ni municipal school ama shule ya serikali ya Kajo. Na nikapiga picha hiyo shule. Vile nilipiga picha nikakuja nikaita wenye tunafanya nao kazi kwa ofisi. Nikawaonyesha hizo picha. Na nikawaambia sasa mimi nataka tutengeneze mashule za Kiharu sio kwa zile zote tumeona pahali hapa Kenya, lakini tutengeneze kama hizi za Cape Town ama zile za London. And I can say there is an attempt. Siwezi jigamba sana tumefika hapo. Lakini mimi naweza sema bila kujipiga kifua, kwa sababu hii kazi si mimi nafanya, ni sisi wote. I can authoritatively say mtu akiona shule mzuri katika Kenya, shule ya umma ambayo iko ukiona kwa macho, it is better than Muthigiriri Primary or the other schools you have put cabros, leta picha hata mimi nijikaze.
kwa sababu we are making our schools to a standard ambazo tunataka pia watu wengine wakipata nafasi wanakuja wanaona shule za Kiharu vile ziko. Hii yote iende katika Kenya mzima. I was meeting the head teachers of our primary schools juzi kwenye tuko na miradi, na ukienda shule kama Muthigiriri primary na wenye wametoka huko, they can bear me witness. Uenda shule kama Gaisagere, siku hizi watu wanafanya harusi, pahali ya photo session ni katika primary schools zetu, kwa sababu tunaikarabati from the gate, inawekwa very nice driveway, inawekwa kabro vizuri, inawekwa mnyasi, inawekwa palm trees, inawekwa shule ambayo ni maridadi. Na hiyo kazi tunafanya kwa sababu yule mwanafunzi yako hapo atatikaza boma yake ipite hata hiyo shule, atatikaza akili yake inyoroke kama vile shule ambayo anasomea iko. And that is what we are doing, na nawashukuru sana kwa hayo. Na nikio kwenda kumucokeria ngatho for the last 1 month jetetwo kundu gwa kuheo iheo Kiharu itongoretie nginya kumwe ngare mwo guthie ngatumana na ni undu wanyu. Na hizo awadi zote tumepewa Kiharu ikiwa best performing, sio kazi ya Dede Nyoro, ni kazi ya watu wa Kiharu. Tonyorokia Kiharu. Haya, watu wa mashule kujeni hapa sasa. All the directors, representatives ya zile shule ambayo tunasikana katika hii mradi, tafadhali kujeni. Ukai nyuothe ndio wagothara mathaa mundu akaugaritwa na thukuru yake, na then communication chairman wa CDF tatiweka standby, because after this you are the one to give guidance on then after this watu wataripoti wapi. Haya, microphone tafadhali.